Nyũmba ingĩ cia thirikari methaĩte na mĩcinga. Tũkũrangĩra na njĩra ya gũikara ya kũrigĩrĩria mũndũ wothe ũngĩenda gũbunja indo kũiya indo citũ kana kuoya kĩrĩa gĩothe tũthũkũmĩte. Wonjoria kũinainio gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kumana na guoya wa mĩrũrũngano. Na mbũtũ cia ũgitĩri ciatinda igĩthiũrũrũka mũciĩ wa Nairobi kũgacĩrithia ũgitĩri. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũgũcorere mbica ya maũndũ ũrĩa matinda makĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa mũtĩ wa Nairobi gatagatĩ ka matũra mangĩ matiganĩte kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya, kũmwe kũrĩ na mĩrũrũngano, kũrĩa kũngĩ onjoria na andũ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo. Macio mothe nĩ tũkũharĩirie tũgĩthathaũraga mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Ndirĩ wiki studio, tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na riboti kuma gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Maabithaa a mbirarũ mena matonyo mao ma wĩra, matharaita na nginya ngari nditũ cia mbara ũmũthĩ matinda makĩriũnga gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Maabithaa arĩa twaranĩirie nao maugĩte kĩbarũa kĩa ũmũthĩ kiuma kũhũra njeki maabithaa a borithi kũngĩkinya atĩ nĩ megũkĩrio hinya nĩ arũrũngani. Gĩtonga wa Wambui nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo nĩkuo maabithaa a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF makwambĩte kambĩ gũkũ makĩharĩria na kuoneka gũtaũkwo ũũ wega nĩ gĩbarũa kĩrĩa kiuma mbere yao gĩa kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ona gũtuĩka matigana kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie wĩra wa ũmũthĩ uma kũhũra maabithaa a borithi njeki kũngĩkinyanĩria nĩ makĩrio hinya nĩ arũrũngani nĩguo gwĩthema wanangi wa indo. Gĩkundi kĩa mbere kĩa maabithaa a mbirarũ kĩohire thabarĩ nginyagia kambĩ ya Lang'ata gũkũ magĩtiga arunao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo arĩa manjĩrĩirie mũriũngo makĩnyita barabara ya Waiyaki Way gũthiĩ Westland na thutha ũcio gũcoka makinya kambĩ-inĩ ya Kabete gũkũ mekĩrĩte matonyo ma mbara, matharaita moko na kuonania hinya wao kũhetũkĩra ngari nditũ na ibarũ igĩtiga amwe a Kenya mamakĩte. Makĩhũthĩra barabara ya Globe maingĩrire gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa arũrũngani makũng'ethanagĩra na maabithaa a borithi. Arũrũngani aya makĩrũgamia mĩhang'o ĩno na kũnyita ũgeni maabithaa a mbirarũ na ngemi na ndũhiũ gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũmatũgĩria. No maabithaa aya a mbirarũ matigana gũkuo nĩ mwago ũyũ kuona mathire na mbere na mũngũrũrio wao na gũtigĩra maabithaa a kũhĩtana na ngũĩ wĩra wao wa kũng'ethanĩra na arũrũngani. Thutha wa mũriũngo wa maabithaa aya a mbirarũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi macokire kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo mathaa-inĩ ma thaa 9 na gũtiriha mũthenya wao. Ona gũtuĩka matina kuruhana na arũrũngani, maabithaa a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF matinda mũriũngo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ mena matharaita na meharĩirie kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe warehe thogothogo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Gwatinda nditimũrano hiũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arũrũngani makĩenda gũthiĩ nginya thingira-inĩ wa iregi no mageria na wara wao wothe waringa ihiga kumana na ũrangĩri ũrĩa ũgũtabanagio nĩ maabithaa a borithi arĩa mauma cingĩrĩro-inĩ ciothe cia mũciĩ wa Nairobi. Njenga wa Mbui atinda agĩthiũrũrũkania nayo na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ nditimũrano ya arũrũngani na maabithaa borithi ĩrĩa yambĩrĩirie barabara ya Moi mũciĩ mũnene wa Nairobi Igĩrĩ-inĩ rĩa rũrũngani rĩa gũthiĩ thingira wa Iregi magĩe na ihinda inini kuo ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũregani wao kũrĩ thirikari. Maya mothe makĩhanĩka thengia wa President William Ruto gũteanĩria rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Thutha wa macindano na maabitha a borithi, arũrũngani aya mekũhũthagĩra njĩra ciothe matikarutũrũrwo mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩra ya gwakia mwaki Victory Ngara yume ĩmwe yacio, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda. Maya magĩthiaga na mbere, onjoria mwena wa Ruthuri matindĩte na mĩkwanjũ ya kũgitĩra biacara ciao kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũiya nduka ciao, na arĩa mekũnyitagwo megwĩkoraga haceke mbere ya maneanĩtwo kwĩ maabitha a borithi. Na tuge tũtikũinũka na tũtirĩ gũcagũra atĩ kana wĩ mũkabira kana wĩ ũ, no tugire tũkũnyitana ta kĩndũ kĩmwe na tũgitĩre indo citũ. Mĩtĩ tũtiunoga mbara, tutiuma mbara, no nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũteithĩrĩria kuonia mũndũ ũrĩa ũngĩhana kangĩenda gũgũ approach ndangĩhota gũkũ approach kana gũkũgia onete mũtĩ tondũ ndoĩ kana ũkwamba kũmũgũtha. No rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũrendaga kuona nĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtũrangĩra nĩgetha ngari ikorwo ikĩhota kũinũkia anake aya na airĩtu aya nini nĩ ũndũ wa indo ciao ikorwo ikĩrangĩrwo na itige kũiywo. Ũcio nĩguo wĩna thĩna mũnene mũno. Ũngĩona nginya mwanake neighbor witũ harĩa Dan, chairman witũ haha nĩ arahotire kũiywo M-Pesa yake mbeca imwe nyingĩ mũno. Nĩ mũrũrũngano maabitha a borithi matinda makĩruta wĩra wa kũhoreria arũrũngani ũndũ ũmwe na kũgitĩra biacara cia arĩa makoragwo makĩruta wĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuona wa kerĩ kiumia gĩkĩ biacara nyingĩ nĩ ciarĩkirie kũiywo indo ciacio gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Tũrĩ harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, maabitha a borithi nĩ mahotete gũthararia mĩbango ya ang'ethanĩri mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna arĩa mararutĩte mũkana wa kũrũrũngana nginya thingira-inĩ wa Iregi kũrutũrũra President William Ruto kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Ũnyitanĩri wa honge cia ũgitĩri no ũteithĩrĩrie kũrigĩrĩria ũthũkangia wa mbunge, rũhonge rwa igoti, ũndũ ũmwe na obici cia bata cia thirikari iria ikoragwo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Waero wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ũtukũ wa mũthenya wa gatano gĩikaro-inĩ kĩharĩrĩirio rũrenda-inĩ rwa X nĩho amwe a andũ arĩa mearũmĩrĩri aingĩ marambĩrĩirie kũgũagũa itanya-inĩ rĩa mũrũrũngano wa Aramithi ũrĩa ũraharagĩrio na itanya rĩa kwambĩka thabarĩ nginya thingira-inĩ wa Iregi kũrutũrũra President William Ruto. Aregani a mũrũrũngano ũyũ maroiga President arakoretwo ateanĩria mũbango wa gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa watũmĩte andũ mathiĩ barabara-inĩ, noguo hatirarĩ na bata wa gũthingithia ũhotani ũyũ na mĩrũrũngano ĩngĩ. I concede and therefore I will not sign the 2024 finance bill and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Thengia ya kũgayũkana kwa andũ ethĩ, maabitha a borithi matiringĩte ũndũ o wothe itherũ meharĩria-inĩ mao ma kũgitĩra obici cia bata cia thirikari thutha wa gĩthomo kĩrĩa matũngirio mũthenya wa kerĩ, mbunge, igoti itũgĩru na obici cia gavana wa Nairobi ciatharĩkĩrwo. Thingira wa Iregi nĩguo hetwo ũgitĩri ũrĩa mũnene makĩria, barabara ithathatũ iria ciumagĩrĩria mũndũ ihingo-inĩ cia nyũmba na wabici ĩno ya president cikĩambĩkĩrwo mĩgĩko 15 ĩrĩa gũtarĩ mũndũ, ngari kana nduthi ĩtĩkĩrĩtio kũhĩtũka. Kuma igũrũ, ndege igĩrĩ cikoretwo cikĩriũnga hakuhĩ na thingira wa Iregi, ũndũ ũmwe na drone ya rũhonge rwa mbirarũ. Gatagatĩ ka ũgitĩri ũyũ wothe, maabitha a ũgitĩri matũhithũrĩirie atĩ President William Ruto ndakoretwo nyũmba-inĩ ĩno kuma mũthenya wa gatatũ aruta ndũmĩrĩri ya gũteanĩria watho mwerũ wa kĩgĩna. Ũgitĩri ta ũyũ noguo ũgacĩrithĩtio nginya mbunge-inĩ ya bũrũri, igoti-inĩ itũgĩru na obici-inĩ cia gavana wa Nairobi iria ciatharĩkĩirwo mũthenya wa kerĩ nĩ arũrũngani. Ũgitĩri wa gĩkĩro gĩkĩ noguo ũtambĩtio nginya obici-inĩ cia thirikari makĩria iria cikoragwo barabara-inĩ ya Harambee. Mũthenya ũkĩambĩrĩria Kwarĩirwo mũbango wa kũhũthĩra maabithaa a mbirarũ kũgacĩrithia ũgitĩri obici-inĩ ici, ĩndĩ rĩciria rĩrĩ rĩcokete kũhũndũrwo maabithaa aya rĩu o makĩhũra mĩriũngũ ya kũhĩtũkĩra barabara-inĩ iria cikoragwo cikuĩte icoka cia thirikari. Ũingĩ wa maabithaa a borithi nĩguo ũguoyohetie arũrũngani amwe ethĩ arĩa maugĩte atĩ ona gũkorwo na maabithaa aingĩ na njĩra ĩno barabara-inĩ nĩ kĩonereria atĩ ti andũ a kũhũthĩrĩrio. We did what we had to do. It wasn't bad. I'm just happy that Ruto has finally decided to reject the finance bill. He denied to sign it. So maybe our country will finally start getting themselves back together, yeah. Yeah. Were you intending to go to the streets today? No. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. So today we're protesting from home. Yeah. Maabithaa a borithi manyitĩrĩire atĩ ũhotani wa kũgitĩra obici cia bata cia thirikari ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kũrũnga ũtambia wa riboti cia ũgacerũ igũrũ rĩa mĩbango ya arũrũngani. Mũnini wa president araumbũrire atĩ mũthenya wa kerĩ borithi matoririo nĩ kwaga kwamũkĩra riboti ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Igũrũ rĩa ũguo, borithi nĩ marũngĩte ũkinyanĩria wa mawatho na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na arũrũngani kuma kũrĩ anene ao mũgarũ na hau kabere rĩrĩa kũrerĩkanaga atĩ he borithi matarathĩkagĩra mawatho ma anene arĩa me kĩharo gũtekũmenyekana nũ ũramatũmaga kũrĩa maingĩra maratharũragia mĩbango ĩrĩa makora yarĩirwo. Maabithaa a borithi rĩu matirihĩte cira wao na kuga atĩ kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa riboti cia ũgacerũ na kũrũnga ũtambia wa mawatho kuma kũrĩ anene ao nĩ njĩra imwe cia gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri yakinyanĩrio kĩhinyio na mũno makĩria kũng'ethanĩra na indo ta mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũguo nĩguo maũndũ matinda gũkũ mũciĩ wa Nairobi. No ningĩ wonjoria na ũthii nĩ ũcokereirie thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte ta Murang'a, Kirinyaga, Nyĩrĩ na nginya Embu. Maabithaa a borithi magĩkorwo marĩ cemba kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa megwĩciragĩrio no matabanie mĩrũrũngano taũni-inĩ ici. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Victor Kenothia nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda taũni-inĩ icio. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ taũni-inĩ ya Murang'a onjoria mauma na guoya wa gwĩtigĩra mĩrũrũngano gũtabanio na nginya imwe cia nduka nene taũni-inĩ ĩno ciatinda ciĩ hinge. Ũmũthĩ gũtiuma kũũru ũguo, ũmũthĩ nĩ kwega, no nĩ tũgũkĩrĩte tũuma na hahũ tũgwĩciragia tũtikũhota kũruta mawĩra tondũ ndĩ mũhũri wa biacara. No ũrĩa mathaa megũthiaga noguo guoya na hahũ cithirire na andũ othe marika gũtwarithia biacara ciao na mbere mategwĩtigĩra amu maabithaa borithi mauma cemba. Ũrĩa gwakĩa nĩ kwagĩa na kaũndũ kega na tuoneka wĩra ũkĩrutĩka wega, koguo tũtingiuga nĩ kuma kũũru mũno, no no twende gũthiĩ na mbere na gũikara wega gũtigakorwe na hahũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra wega. Mbica no ta ĩno yuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, mĩhang'o ya wonjoria no kui ĩgĩcokererio ta mũtugo, nao maabithaa borithi makĩiga ũgitĩri. Nĩ no twĩyũmirie tondũ no nginyagia tũngĩgĩethera ciana. Rĩu hwainĩ no ndĩgĩtio mũtu, ndakiuga no nginyagia njũke, ona kũhana atĩ ona tũkĩragwo nĩ gũkumĩra mbara kana kĩ, twauga no nginyagia tumĩre gũkũ. Kaunti-inĩ ya Meru gũcemanagia na onjoria nini, atwarithia nduthi na andũ a gũkua mĩrigo marĩ wĩra-inĩ wao, kĩonereria gĩa thayũ na mĩhang'o ya oro mũthenya gũcokereria. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, taũni ya Kĩrugoya na Kutus kũrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano mũthĩ wa kerĩ ũmũthĩ gũtiuma, mĩhang'o yothe ĩgĩcokereria. Kĩrugoya nĩ gwatinda wega ũmũthĩ, gũtirĩ na kĩndũ ta demonstration, ngariũ kwĩra mũthenya ũngĩ kũratindire gũgĩakio mwaki, maandamano marathire nginya thaa ithatũ cia ũtukũ. Ũguo no hoe president harĩa arĩ amenye andũ aya nomo mamũikĩirie kura na nomo matuĩka makũrũrũngana makĩregana na mbirũ ĩrĩa arenda kũhetũkio. Kĩndũ tũrĩrenda thĩinĩ wa Kenya tũngĩenda ũthayũ na tũthĩngĩenda kuona ũguo ũitĩkangi wa thakame ta ũcio wekĩkire last time, kĩogo tũraboya ũthayũ, thayũ noyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thutha wa President William Ruto kũrega gwĩkĩra kĩrore na kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na Kũhũndũra ndereti ĩyo mbunge-inĩ ya bũrũri, rĩu ambunge matanyĩtwo gũtua itua rĩa gwĩtĩkĩrania kana kũregana na president. Mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ agĩte na gĩikaro na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kĩmani Ichung'wa ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Ngatho cia mwanya Mheshimiwa Kĩmani Ichung'wa, mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa kwarĩrĩria maũndũ makonainie na watho wa kĩgĩna ũrĩa President William Ruto arahũndũrĩire mbunge-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra naguo. Ihinda-inĩ rĩrĩ watho ũcio kana memorandum ya President nĩ ĩkinyĩire Speaker Moses Wetang'ula? Ĩĩ, nĩ ĩkinyĩte. Na thutha wa Speaker kwamũkĩra memorandum ĩyo, nĩkĩ hihi Akenya metereire kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere mbunge-inĩ? Memorandum Speaker amũkĩra gwĩ President, wa mbere agĩrĩire korwo mbunge ĩkuo angĩathoma kĩrĩa gĩtagwo communication under order number 3 ũguo programu-inĩ ya mbunge, agĩtũmenyithie President nĩ acoketie bill ĩno nĩ itũmi cigana ũna na ũrĩa arauga ĩkwo. Kawaida nĩguo gũthiaga. Agagĩcoka akoya memorandum ĩyo ĩkanengerwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathondekete bill ĩyo, ĩkĩrore kana nĩ ĩkũiguithania na President. Kamĩtĩ yaiguithania na President kana ĩregane nake, o ũrĩa mekuga, mandĩke report, marehe report, ningĩ ĩcoke mbunge, ĩtuĩke tabled mbunge, mbunge yarĩrĩrie riboti ĩyo, ĩkiuge kana nĩ ĩgwĩtĩkania na ũrĩa President arauga kana nĩ ĩkũregana nake. Ĩngĩtĩkania na ũrĩa President arauga, ũcio nĩguo mũthia wa ũhoro ũcio, tondũ ũrĩa President akiugĩte nĩguo ũgũthiĩ. Mbunge ĩngĩregana na President, nĩ no nginya tũikie kura, na twaikia kura cia gũkararia ũrĩa President arauga memorandum-inĩ yake, no nginya tũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 2/3, kana ambunge 233 gũthiĩ na igũrũ, no nginya mavote maregane na President. Na no ngĩkwĩrire bill ĩyo rĩu ya finance bill ya 2024-25, gĩkuũ kĩayo kĩrarĩ mũthenya wa ira, nĩ ĩrakuire. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mathiko. Tũgũcoka bara nginya gũthondeka watho ũngĩ mwerũ wa kĩgĩna na kwambĩrĩria gũthondeka budget njerũ. Nĩ tũrahĩtũkĩtie bill ĩno, nĩ ĩrarogirwo mũno na maheni na ndeto citarĩ cia ma, cia maheni, cia gũthũkia, cia kũrogereria, cia kũmĩnungia, akiuga nĩ tũtigane nayo. Twatigana nayo rĩ, ĩkue. Yakua rĩ, rĩu tũcoke tũranie kuma hau rĩ, twĩke atĩa. Na hau ngwĩciria nĩho tũrĩ. Na President nĩ arahutirie hau, tondũ no tũraririe ũguo tũrakĩũria bill ĩno ĩrarĩ ĩrakusudiwaga kana ĩratanyĩtwo, nĩkĩo Gĩkũyũ, ĩratanyĩtwo yũnganie birioni 346. Changes iria twamĩkĩte nĩ ciatũruzagĩra hihi birioni ta 60 gũthiĩ nana, tũrarĩ o gatagatĩ-inĩ wa gũtara, tondũ nĩ tũragĩcenjetie maũndũ maigana ũna marĩa raia yaugire ndĩkwenda, marĩa mothe maugire matikwenda tũkĩmeheria mbiro-inĩ. Mwaka wa kĩgĩna wambagĩrĩria July 1, na July 1 nĩ Jumatatũ ĩno ĩngĩ yũkĩte. Ũguo nĩ kuga nĩ ta tũtarĩ na budget ya 2024-2025. Twerethere hau. So budget rĩ, budget ĩ maũndũ merĩ. Budget ĩ mbeca cirauma ha, nĩyo finance bill, nĩyo ĩtagwo na Gĩthũngũ supply side. Naguo mwena wa expenditure rĩ, kana revenue side, nĩ finance bill. Finance bill nĩyo ĩrehaga mbeca. Naguo mwena ũngĩ nĩ wa mahũthĩro. Mahũthĩro naguo rĩ, wĩkagwo na appropriation bill. Na appropriation bill tũtitwarĩte gwĩ President, nĩ ũkũririkana nĩyo tũrahĩtũkirie thutha wa finance bill. Koguo nĩ hingo ĩrarĩkĩrĩrio mbunge, ngwĩciria ũmũthĩ na rũciũ hihi no ĩrĩkĩrĩre, tũmĩcaine hihi rũciũ kana mũthenya ũngĩ before mweri thate wa, mweri tha, mweri 1, nĩgetha mweri 1 kĩanjia wĩna mbeca, thirikari nĩ ĩna mbeca cia kũhũthĩra na ikũrogotwo ona o ũrĩa irogotagwo kawaida, tondũ finance bill ĩno ĩrarĩ na mbeca makĩria, no igue ĩronganagia birioni 320. Budget ĩrĩa twĩnayo nĩ ya tiririoni 3 plus. Koguo ti atĩ mbeca ciothe cia thirikari ironganagio nĩ finance bill ĩno. Ici 320 nĩcio ciora, ici ingĩ hakuhĩ tiririoni 2 rĩ, finance bill ya mwaka ũrĩa ũngĩ na mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ciĩho no ciũnganagia mbeca. Koguo marĩa mekũra nĩ maya mangĩ marekagwo, ta rĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa iria, ũhoro wa arĩmi a kahũa nĩ maraheagwo 6.8 billion, tũmehere tũmabutirire mbari mathirĩ ma thathaiti cia kahũa. Coffee Cherry Fund yongererwo mbeca nigetha mũrĩmi wa kahũa endia kahũa akahotaga kũrĩhwo tene na mbere na akarĩhwo wega. Icio nĩ ciora. Nĩ arimũ a JSS nĩ tũrongagĩrĩra mbia cia CDF, tondũ ndonire kwanja inyuĩ amemerekia mũkiuga nĩ mbia cia ma MP mirioni 30 o constituency nĩ tũrongagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo digital ICT hubs cia gwaka o ward o ward thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩgĩe na digital ICT lab kũrĩa anake na airĩtu aya a Gen Z mangĩrathiaga gũthomithĩrio na kũrutĩra wĩra mawĩra marĩa online nigetha o tech savvy ũrĩa menaguo maũhũthĩre kwĩ generatĩra mbeca na gũ create mawĩra. Icio hena possibility onacio ciũre. Thaa ici bunge ĩ rũtha, kwĩna ũhotekeku speaker nĩ agwĩtia gĩikaro kĩa mwanya nĩguo gũ communicate kwĩ members itua rĩa president? To nginya speaker eke ũguo. Speaker nĩ tũrĩ standing orders ya National Assembly nĩ ciĩtĩkĩrĩtie speaker communicate na ithuĩ na njĩra ya thimũ na email atũmenyithie ũrĩa president araugire. Tũngĩenda gwĩta gĩikaro kĩa bunge no twĩte, no hatirĩ bata tondũ hatirĩ kĩndũ twĩthiĩ kũgarũra. Ngatho cia mwanya Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Maitho mothe ma akenya marĩ kũrĩ ya bunge tũgĩetera kuona watho ũcio ũngĩ mwerũ wa kĩgĩna ũgũthondekwo ũgũkorwo ũhana atĩa. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Thengi Mwangi nĩ nderetio. Tũkwamba tũkire gũkinya hau tũkinyĩte, no ririkana na riboti tũrarũmanĩrĩra nayo tutanaingĩra mohoro. Mũcirithania wa igoti inene Lawrence Mugambi nĩ ekũrekagĩrĩria itua rĩake igũrũ rĩa cira ũtwarirwo kũrĩa igoti-inĩ inene nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK igũrũ rĩgiĩ itua rĩa thirikari rĩa gũtũma mbũtũ cia KDF ikorwo igĩteithĩrĩria maabithaa a borithi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri. Ririkana kũringana na watho magĩrĩire kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri wa Kenya, no gatiba gĩcunjĩ kĩa 241 kiugĩte magĩtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ no nginya bunge ĩkorwo ĩkĩmahe rũtha rũu. Kĩama kĩa LSK gĩkiuga maratũmirwo mbere ya bunge heanĩte rũtha rũu, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ kũrarĩ na gĩikaro kĩa bunge ĩrahĩtũkia kana ĩramahe rũtha rũu, no kĩama kĩa LSK gĩkiuga maratũmirwo mbere ya rũtha kũheanwo nĩ bunge kũringana na gatiba ya bũrũri. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa mũcirithania wa igoti rĩu inene Lawrence Mugambi ekũrekereria kana ekũheana igũrũ rĩa cira ũyũ. Twamba tũikire ona twacokereria twĩna mangĩ makĩria arĩ hamwe na itua rĩu rĩa igoti. Top Care Lands Kenya nĩ tũrakũririkania we ũgũrĩte na ithuĩ na nduoyete title deed ũke ũmbiyoe. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Kũndũ gũkũ tũkũirigĩire wega na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tũthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũcerere Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenge nyumba yetu kubwa. We need more space. Eh, Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad, hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protika Bonanza immediately. Wigire broti value added ya 8 acre thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 849 broti ciena Ikuru kobuk toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222 mawatho na mikana kuhuthika. Protika Bonanza na username. Akorwo rĩu ndũrenda kũnjĩra, ũnjĩre mbere ya mwana wakwa. Nĩ ndĩronire kariko ĩyo ya Jomo. Ũũ Lea eku. Ũkĩhenia tũcokanwo. कनकमय मोर मुकुट बिलसै देवता दर्शन को तरसै। Ndĩrona nĩ ndĩmuonaga no ndingĩririkana. Mokaga nawe ko nĩkĩmuonaga. Rĩu angĩkorwo ndiraririkana ngũririkana. Kamwe ko nake nĩkĩo ũtekũmũririkana. Ũyũ. Twacokeria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Makumi ma mũingĩ kaunti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ matigĩtwo na nguraro cia rithathi thutha wao kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ hamwe na arĩa magurarĩte nĩ maabithaa erĩ a borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori. Mĩrũrũngano ĩno thĩinĩ wa kaunti itiganĩte ĩgĩthararia mĩhang'o ya wonjoria kũrĩa mũrutwo ũmwe arathirwo na rithathi ya raba na athiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Robert Maina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru na ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thaa 4 cia rũcinĩ aramithi mũciĩ-inĩ wa Naikuru mũrũrũngano ũhũrĩtwo cabi na gũcũngĩrĩria ahũri a biacara kũhinga mawĩra mao kũrĩa andũ ana mahũrirwo na rithathi cia raba na kũgurara na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ erĩ makĩrekererio nao angĩ erĩ arĩa nĩ hamwe na kamwana ga thukuru no maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Vijana walikuwa wanaandamana kwa amani, lakini mapolisi ndio wameanza kurusha mpaka tear gas mpaka kwa supermarket bwana. Sasa ndio wameanza kufuruga amani hapa. Sisi tulikuwa tunaandamana kwa amani. Alafu sasa wakatuambia wakaanza kutuamrisha tuende nyumbani. Sasa unashindwa huko kwa biashara yako, hamjabishana, hakuna msongamano ya watu, unaenda nyumbani kufanya nini? Kaunti-inĩ ya Homa Bay onakuo maabithaa a borithi magĩteng'erania na arũrũngani kũrĩa andũ 9 matigĩtwo na nguraro cia rithathi na maguthũkĩtio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Homa Bay. As of now we've received 8 patients. All of them, 6 of them gunshot wounds. There are 2 who said they were pushed and a motorbike ran over them. But even as we speak, I have just been called to dispatch an ambulance to pick 3 other people who have also been injured. It's mostly the shoulder, and it's, I don't know how it's a coincidence, it's all the right shoulder, the leg, and the other day there was one on the head. So we don't know. Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Migori megitĩte mahiga nyuguto kuma kũrĩ arũrũngani makĩhinga barabara ndeto ĩrĩa ĩtigĩte maabithaa erĩ a borithi na nguraro gũkũ na arũrũngani ana magĩtigwo moko-inĩ ma arigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Migori marĩ na nguraro cia rithathi. We have received 6 patients so far from the demonstrations that are going on in town. Of the 6, 2 are police officers who have sustained soft tissue injuries. The rest are civilians, 2 with gunshot injuries. One is currently being attended to in theater, the other one is awaiting to be taken to theater, and the rest are soft tissue injuries. We are adequately prepared in terms of human resource. All our doctors, clinical officers and nurses are on call anytime. And in fact, we have recalled the 2 doctors who are away on leave to come and handle the situation that we have currently. Kaunti-inĩ ya Narok mũingĩ onakuo ndũnatigwo na thutha aingĩ makĩruta woni wĩgiĩ ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri kwaga gwĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna thengia wa kĩhĩri kĩa njumbe kuma ũkabi-inĩ kũhĩtũkia ndereti ĩno. Waliumiza hawa watoto wetu Gen Z vile waliamuka, afanye hii inji aone inji ni yake na aone hawa watoto ni kama wale wake. Tunaomba tu after those 14 days asituruke, wacha hii kitu atupilie mbali kabisa. Gĩcũa-inĩ maũndũ nĩ ngũrani arũrũngani methaĩte na mĩcumaa ĩrĩa mamundĩtie ĩrĩ njĩra ya kũririkana na gũkũngũĩra ũtũũro wa arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Leo our mission was to hold a vigil and to talk to the president of this nation and to tell him that the people of this nation and the youth are very informed. So what we are doing is peaceful. Naona serikali ndio inatutafuta, inatufuata. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ta bũrũri nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩnene mũno tũthomete kumana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kumanagia na haha no nginya tũcenjie muonere na mwĩkĩre wa maũndũ. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa arĩ na gĩikaro na mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi kũrĩa etĩkĩrĩte atĩ thirikari nĩ yonete mahĩtia mayo ma kwaga gũthikĩrĩria andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kwaranĩria nao. Thengiũ mũno mheshimiwa, hihi no ũtwĩre tu na njĩra nguhe, we ta mũtongoria na mũkenya rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ? Wa mbere tũige thayũ, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Na angĩkorwo thĩna ũrarĩ finance bill, finance bill nĩ ĩrakuire na ĩmacakaya-inĩ ĩthikwo, tũkĩmĩcakaya na ũhoro ũcio ũthire, tũcoke tũgĩe na mĩario ya kwaranĩria, kũrania atĩrĩ, maũndũ marĩa marora rĩ megwĩkwo atĩa, marĩa mega mararĩ ho rĩ mangĩkwo atĩa. Nĩ mũroire hihi ihinda iraihu mũno mũngĩgakinya atĩ nĩ mũkwenda rĩu kuga atĩ nĩ mũrathikĩrĩria ũrĩa andũ aya maranegena ũhoro wao? Tũtikehenie ũhoro ũyũ wothe ũrarĩ wa finance bill. Nĩkĩo ũrona nginya rĩu no ũkuona andũ magĩgũthiĩ maandamano na maũndũ mangĩ mao. Athugundi ũhoro ũyũ rĩ, finance bill ĩrarĩ kanyamũ ga kwĩnyitĩrĩra. Wa kerĩ tũtinakua kahinda tondũ tũrekire o ũrĩa gwĩkagwo kawaida. Bill ĩgĩpublishwo, bill ĩkĩrwo ĩna mathĩna, tũgĩthikĩrĩria tũkĩigua mathĩna marĩa marerwo, mũgate, igoti rĩa ngari, tũgĩka ũrĩa twagĩrĩire gwĩka, tũgĩthiĩ bunge mũthenya wa ĩrĩ, tũkĩeheria maũndũ macio mothe meragwo. Ndiũĩ ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ inyuĩ gũkorwo ta hihi mũroneka ta mũtaraigua ruo rwa mũingĩ? Korwo atongoria matirathikĩrĩria rĩ, bill ĩno ĩngĩrathire ĩna igoti rĩa mũgate, bill ĩno ĩngĩrathiĩte ĩna magoti ma ngari, korwo tũtirĩ andũ a gũthikĩrĩria. No rĩrĩa twathikĩrĩirie tũkĩigua macio nĩmo maũndũ marĩa marerwo o ũrĩa gwĩkagwo tene, tondũ bill itũraga ithondekagwo mawatho mathondekagwo, na nĩkĩo katiba itũ yatwĩtĩkĩrie kĩndũ gĩtagwo public participation, gũcoka kwĩ mũingĩ mũũthikĩrĩrie. Twathikĩrĩria tũkeheria marĩa matarĩ mo. Koguo ũguo kuga atongoria matirathikĩrĩria ti ũhoro wa ma. Tũraiguire mĩario ya kuga atĩrĩrĩ, Deputy President akĩra andũ atĩrĩrĩ, tigai kũjudge ambunge nĩ tondũ ona maũndũ macio marekaga rĩ, marekaga ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩ kuga inyuĩ ta atongoria athure arĩa kĩwatho mabatiĩ gũkorwo na wĩyathi wao ta mbunge, nĩ kuga wĩyathi wa mbunge nĩ mũingĩrĩre nĩ rũhonge rwa executive ũndũ atĩ mũtingĩhota kwĩmĩkĩra decisions cianyu na muge ĩhĩ aca tũtigũthiĩ njĩra ĩno mũrenda tũthiĩ. Wangũi, nĩ ngũkwĩrĩte ndũkanjũrie maũndũ ma Deputy President tondũ macio nĩ maũndũ maritũ itangĩhota gũcokia. Thirikari e thirikari-inĩ, nĩwe Deputy President wa Kenya, nĩwe ũchairaga subcommittee ciothe cia cabinet. Finance bill ĩtanathiĩ cabinet nĩwe ũchairaga, koguo nĩwe wekire mũcemanio wa mbere ũrĩa wa consider finance bill ya 2024-2025. Ĩroka bunge, bunge ĩrathikĩrĩria andũ, ĩrauga tũtirenda rĩrĩ rĩa mũgate, tũtirenda rĩrĩ rĩa ngari. Bunge ĩreheria. Korwo bunge ti independent rĩ, nĩ ĩngĩreheririe. Marakara maya mothe ciana ici ciĩnamo kana andũ aya nini menamo rĩ, mangĩkorwo macũngĩrĩirio nĩkĩ? Na hihi rĩ, maũndũ maya mothe tũrĩ namo rĩ, nĩ ũndũ ũngĩragirĩrĩkĩire? Ũndũ wothe ũkaga Wangũi Ngai ena mĩbango yaguo na ena ũndũ ũrĩa arenda kũmuonia. Wa mbere ithuĩ ta thirikari nĩ tũbĩirĩte na kĩndũ gĩtagwo communication. Nĩ tũremetwo gũ communicate na ciana citũ na aciari ao na arĩmi na andũ arĩa tũratongoria maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ wao. Kwĩna hathara ĩrarehanire na maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ, wanangi ũyũ na ikuũ ici, we ta mũtongoria ũngiuga atĩa tũgĩthiĩ na mbere? Wa mbere njĩtĩkĩrie nyambe heane rambirambi ciakwa kũrĩ arĩa makuĩrĩirwo mũno nĩ ciana nyinyi, na nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ andũ no mende kũhũthĩra ciana citũ ciĩ ta shield kana ciĩ ngo ya gwĩcarĩria maũndũ mao ma kĩbinafsi. Na nginya maũndũ marĩa mahanĩkire bunge ti maũndũ magĩrĩire kũhanĩka, na macio ndũkahenio nĩ mũndũ Wangũi atĩ nĩ ciana, ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ciana. Ciana iria ciokire rĩ, nĩ tũmwana tũtũ ũrona tuoyaga selfie twĩ bunge for fun na tũtarĩ na ũru na tũgĩciria nĩ ũcamba na nĩ tũhotanĩte. Koguo nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ andũ angĩ marathugunda maũndũ mao. Na arĩa maretĩkĩtie gaka nĩko kahinda ga kũgarũra thirikari na njĩra ĩtarĩ ya gĩkatiba. Maũndũ maya mothe rĩ, ta atongoria na thirikari, hihi nĩ magũcenjia muonere na mwĩkĩre wa maũndũ? No nginya rĩu ta thirikari ona mbunge twanjie gwĩciria nĩ atĩa tũngĩ-communicate-aga nĩgetha andũ magatiga gũcocerwo na ndeto cia maheni na iria citarĩ cia ma. Koguo there are lessons to learn. Ona he ciana citũ nacio harĩ ona lessons cia kũ-learn na gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo mekwenda gũtuĩka active na maũndũ ma governance na accountability thirikari-inĩ. Mamenye njĩra ti rumi, njĩra ti kwananga na gũthũkangia indo, njĩra nĩ kwaria, njĩra nĩ gũthiĩ gũikia kura. Thengiũ mũno Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na ithuĩ Inooro TV kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwangi, nĩ ngatho. Thengio Wangũi nĩ nderetio na mũtongoria wa rĩngĩ Kimani Ichung'wa. Kũngĩ nakuo ekwĩrwo na nĩmaikĩtio ngono magĩkuruhanio na ihĩtia rĩa gũcina na gũthũkangia indo mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Molo Kuria Kimani. Ngero nĩ yahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio mũthĩ wa kerĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkĩregana na watho wa kĩgĩna. Maabitha a borithi a mwena ũcio wa Molo nĩ mahithũkĩtie ng'ombe iria ciiyĩtwo mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũcio, ona gũtuĩka imwe ciacio nĩ ciũragĩtwo. Sam Njuguna nĩaratarĩria. Ekwĩrwo ana na arĩa manyitĩtwo na indo itiganĩte na iria cirekwo ciaiyirwo mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Moro Kuria Kimani nĩ maikĩtio ngono hamwe na indo iria inyitĩtwo nĩ ng'ombe 4, 3 igĩthiĩ na mbere na gwethanwo nacio gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Oho ndũmĩrĩri ya borithi ĩgĩtarĩria ekwĩrwo acio 3 ao nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Ona thengia ya wagagu gũkorwo ũtambĩte taũni-inĩ ya Moro mũthĩ wa kana kĩroko, mĩang'o ya oro mũthenya nĩ ĩkorirwo ĩgĩcokereria matuka maingĩ mwena ũyũ makĩhingũrwo. Taũni-inĩ ya Kipleft, taũni gatagatĩ, Posta oro ũndũ ũmwe na barabara-inĩ ya Moro gũthiĩ Njoro, gũgĩtinda ũrangĩri mũnene wa maabitha a borithi. Vijana kwa upande wao na wao na waomba watulize, wasipigane na serikali, alafu wachipange polepole mpaka ikifika 2027 wasimamishe mtu wao. Maabitha a borithi mauma na itanya rĩa gũthatia njama cia mĩrũrũngano oro yothe. Atungatĩri mwena wa Moro makĩyumĩria gũkũmithia ciĩko cia ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ingĩhoya ihinda rĩgũka ciana citũ ciĩtĩkĩre gũthikĩrĩrio ingĩenda gũthikĩrĩrio, tondũ maya ti mahinda marĩa ma tene mũndũ augaga auga nĩ auga. Nĩ wega gũthikĩrĩrio na mwana waku ũigue kĩrĩa kĩramũthĩni. Maũndũ marĩa marĩkĩtie kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũtingĩenda makahanĩka rĩngĩ, nĩ tondũ nĩtuonete ikuũ, tũkona indo igĩthũkangi. Na ũndũ ũrekire kwa mũmbunge witũ, maũndũ macio tũriganĩrwo, tũthiĩ na mbere gwaka Moro. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri oro yothe ĩrekereirio kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge Kuria Kimani. Ona thengia ya mĩhang'o ya oro mũthenya gũcokereria taũni-inĩ ya Moro thutha wa mĩrũrũngano gũkorwo ĩkĩonekana kiumia-inĩ gĩkĩ, maabitha a borithi kuma icigo-inĩ mbunge cia Moro, Kuresoi ya rũgongo, Kuresoi ya mũhuro oro ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro mathiĩte na mbere na kũhũra mĩriũngũ thĩinĩ wa taũni ĩno gũtigĩrĩra thayũ na ũgitĩri nĩ wacokereria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ ĩranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ na kũũria thirikari ĩtige kũmaguoyohia na kũhũthĩra maabitha a borithi na nginya a mbirarũ. Oho kanitha nĩ yũrĩtie ahunjia gũkorwo makĩrũgamia harambĩ thĩinĩ wa makanitha mao nĩguo ateti matige kuoya mweke ũcio gũkorwo makĩhũra ũteti thĩinĩ wa makanitha na gũtũma andũ ethĩ nao makorwo makĩmacambithia igongona rĩgĩthiĩ na mbere. Magĩthoma ndũmĩrĩri yao hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩao mũkawa-inĩ wa Jumuiya Limuru, ngwatanĩro ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekwo nĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa marauga na marĩa mararĩrĩria nĩ marĩa marahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida kana mũkenya. Ũhoro wa gũkoragwo atĩ o mũthenya thirikari ĩkongerera magoti, ũguo kanitha nĩ ĩregete, Na NCCK nĩ ĩtĩkanĩtie na mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno, Canon Chris Kenyanjui, augĩte nĩ hĩndĩ njega ya gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ na kũhingia mateta mao nĩguo gũcokia thayũ. Na nĩ tũroria ateti othe handũ marũma, tondũ mathurirwo nĩ mũingĩ wa Gathagu, matikae kũhinga matũ kũrĩ andũ arĩa mamathurire. Gũkĩrĩ ũguo, kanitha ningĩ nĩ ĩheanĩte mwerekera wa ũrĩa ateti marĩamũkĩragwo kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa macera na kũrũgamia harambĩ makanitha-inĩ nĩguo kũgitĩra ateti gũconorithio nĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya magongona. No twende harambĩ cithire cia kanitha, cia kũrĩa kũngĩ, nĩgetha matige kũrehe mbeca na makũnia kanitha. Tũtikwenda mbeca na makũnia kanitha. Wa kerĩ, nĩ twahĩtũkia mũtaratara ithuĩ ta NCCK wa kwĩra pastor wothe handũ arũma ndakae gwĩtĩkĩria mũteti wa mbere kũingĩra kanitha na kwarĩria andũ harĩa mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thutha wa mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie President William Ruto gũteanĩria ndereti ya watho wa kĩgĩna, rĩu rũhonge rwa kĩmabũrũri rũrĩa rũkombithagia bũrũri mbeca nĩruo IMF nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri. IMF ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩkĩra thirikari mĩkana mĩrũrũ ya ũngania wa magoti yugĩte thiritũ yayo na Kenya nĩ kwagĩrithia ũtonga wa bũrũri na gũcokereria riri wa wonjoria. Oho IMF nĩ ĩkũmithĩtie njũragano iria cionekanĩte na gũcakaya na bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao.